ne kaini mwahana nae nyita microphone wega ko hana atia gutire na ani raigwika gutire na uru we niwe Dave Dimathio Junior nini ni Dave Dimathio Junior ari tware ko ni David Maina Demethio ari baba Demethio ni baba wanyu uguo John ni kwa oire ri tware baba tondu agitagwo John Mwangi Dimathio ni baba wanyu Demethio ni baba mujiari tondu etagwo Dimathio ona de cukuru kana kanini riu ndiri akinire agikioya ritwa riria ria baba ndenda atiriri nigetha twitikie fifi tondu andu marona tario Demethio ri ni karibu karibu ka Demethio ngitahutiria kani kamwe ni karibu wendete muno ka Demethio ka your brother John Jabi kana nduko kana reke tuturanie ibere reke kogo reke tu kariku tuinirwo Jabi aya reke tuturio Jabi Jabi my dear Jabi my daddy Jabi kawadia koetwa itania musiungeti awajera wadio kari mukagwa Jabia karori nyiri soka ni okarori muranga soka Jabia karori nyiri soka ye okarori muranga soka ye Jabi my dear Jabi Jabi my dear Jabi nije mutiri mwahota kugia kahinda kega ga kuhe pole ona kwiaria thutha wa gutigwo ni Dimathio John ni ati ungenda kuga horo wa John ona uri brother yake nije wina turo waku wina guona wako ina no hino nyende unjire kaundu kari ungiririkana John nako hindwagire kanya haria hindire kwari na mathiko to gwakina andu aingi wa mbere no nyende kuhe gucokeria ngatho andu aria matunyitiriire hindi twari na murigo muritu wa keri no nyende kuga family ya John kana ciana citu ciothe handu twaruma heane pole tondu uguo kwahanire na tuge maundu mothe ni ma Ngai na twitikire ati uguo niguo kuri twikire iratu-ini iria twagirwo gukorwo turi tha ici na nigetha tuhote guthii na mbere muciaritwo mureigana ni Dimathio witu tuciaritwo turi andu kenda he ungi muhana-ini uretwo Evans uinaga we witagwo Dave he witagwo Ivan Mburu we marainaga na John ni ndarekondete bedi yakwa gatene muno hindi ndarekondetwo ni Waitiki hindi ndarekondete rwimbo rwetagwo wendo wama hindi o niguo ndarekondi ni my first song na ngiikaria nake Mburu ngimatiga na John wokiga ndukenda gwitanio na John ukenda gukorwo we mundu kiumbe wita David kana gwithondekera ritwa riaku wita David ngithondekera ritwa riakwa ndita David tondu mungirikia kurerwo ri mutigituraga hau maguru ona nguku yarera tucuire ihuraga tugeka atia kwanyu njurie ri Dimathio baba wanyu ri neinaga Dimathio ndainaga no mami neinaga Mwomboko mumwe nyina Mwomboko nyina wa John Wanjiku ndariho maratigana na miaka iri na John mamu wa Demethio akwire 2 years back mamu wanyu ri we ni ndu amenya tweta Demethio ri Demethio ni baba wanyu mumuciari no weru John Evans na David na ungi ni hari andu aingi hari akuru gukira John we niwe mukuru we wi mbere ya John ni ndi thutha wake na he muiritu gatagati gakwa nake riu we wita mundu ta David ri urenda gukinya wini waku ha ni ingihoya gukinya level iria yagirire na ni no hoe Ngai na hoe media ciothe tugerie ku promote nigetha ritwa riri ritikanore tondu ithuĩ no ithuĩ tungihota kurora hau mbere na tukahota kunyitirira uria ugoka thengiũ mũno tugakwendera mahinda mega mũno Dave uinagira ku mundu angikwenda angigukora ku ni ndi mobile tariu this week ino rathire ndai na Kamango next week goina Mombasa ha Mombasa village next weekend na ya thiguku ino weekend ndaihu ngathi Mombasa Friday nigetha nyine Saturday na Sunday mundu angikwenda angikuona atia mundu anginyenda
nĩngũheana namba tuhe namba tafadhali heane namba cia manager ingenda yaku Ũmanager. ngwenda yaku rĩu nĩ tũrĩgianaga na ũndũ haya tikĩrĩ thĩna ingĩenda maragie na manager tondũ maũndũ mothe ndũngĩhota gũkuanĩria na mũtũ ũmwe uine na he mũndũ ũngĩ uine no coke rĩu ningĩ ũthiĩ ũkarĩhie wĩra ũgeke atĩ nĩ hekũbatara mũndũ ũngĩ nake ora take step ĩyo nĩgetha akahũthahũthia maũndũ nĩguo 07 0724 218 643 07 218 643 thank you muno mundu gwitwo Timo Esther na nigucokagiria muno mundu gwitwo Timo na ndungi ni maranjitia namba yaku tondu nengere Timo thimo tondu Timo muthenya wa keri ni undehagira aini arieru na aini aria mareyukiriria nigetha no makagia kanya ga gukaha thiini wa studio tondu mwe ndingimamenya nowe ni ndu wa wikarania ku kimahuragira gita namwe kwaranire no kamamenya ni gwenda kuheana namba yaku namba no heane nigetha mundu akuhurire akwire gukatia tondu ni ndamwira nditutindi mumenya na we ni wokunjira muini ucio kana ni mwega tondu ni hotaga kumarora na nyamba kumeta haria nyinaga ngakira mundu ti kumuhuthia tukigwe hayo uri inaga nigetha tukimureha tutigakimugwithie namba yakwa ni 0710 22 9916 sokera ri 0710 229916 thank you na njokerie David Ngatho hindi mwe ndari wa bed yake kindu 2006 kugwa njiriko ina tene ndari bed-ini yake twina kama uguo uguo ana ndiha na ndaigua ta ndacokia ngatho ndimurehete handu ha no reke ngwire mahana-ini na Ndemethi tarora nginya no menya Ndemethi kwa heга gacuire gaka no gacuire gaka uguo ni marianaga muno guothe ni mahana-ini wega biu uguo ndaigua undu ucio nani ndacokia ngatho ana ndero nani thank you muno Timo thank you muno Kamana thank you muno Irua Marefu mujita kwa ndu wa matha no ngai wa muya murathime na undehagire aini taya matoikaine moke makurire haya kana na moikaine no andu matiri mamona mamamenye asante thank you muno ucio tuma nake muthenya wa muthi etagwo Ndemethi Junior Ndemethi Junior ni brother ya Ndemethi John wetagwo Dave ni kuri ginya Evans we kuragia kai kwina Ndemethi Junior aigana ni Ndemethi Junior David na ni wakigwa maundu make na winire wake ne bio no kai hako halana ne bio mahana-ini muno na John tobe turikirie patio ya entertainment hau tugire pati ya keri ya kurikia tafari na ito ya Inoro rushini muthenya wa muthi no muthenya turenda kwariria uhoro wa riri no ni kuraura mbura nene muno mai marathio makiuraga coka ni thutha wa mieri iri twaje kuya gutire mai ni kuhanda turarete kuhanda ni ndirikana ndi muthomithagia githomo kia uhoro wa kurora tiri waku wagirire guthimwo atia na uthimagwo na njira ihana atia no ikorwo tiri waku ina acid nyingi ri mai maria mekuma mbura irari mamwe maraikuruka rwi mena acid magathi guthukia mioyo na aikari aria mera kuria kianda witu tungikatia tugitire maria maturigiceirie undu ucio ndingota guthomithia ni wira wakwa ni gukuriria ciuria twina ndagitari Mwangi Gacamba na andu akamurugo maranjirie mamwitaga Biko we kona kiuria kana woni tha ici ndukindumina namba ya SMS ni 22488 nituracokereria thutha wa kahinda gatari coho.